Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ mũrathi wa rĩera nĩ atĩ kwaya kũgĩa na ng'aragu kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na rĩu arĩmi a mahiũ makĩria ng'ombe cia iria matirĩ na irio njiganu cia kũhe ng'ombe ciao nĩguo itikagũithie mũigana wa iria kĩmera-inĩ gĩkĩ. Wakati kuna majani ni mingi, wanatuita tunawapakejia ili waendelee kutumia for the years to come in case drought happen for the future. Arĩmi marendekithia kũgĩa na mũbango wa kũigaga mũthithũ wa mahuti maigũ, rĩu makĩendekithia thothayatĩ ciao na thirikari cia kaunti kũnyitanĩra nĩguo arĩmi gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia gũthĩa, kuoha na kũiga mahuti maigũ na njĩra ya silage ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ihũthĩtio na ya raithi. Ũngĩhotaga ũrĩmi ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, andũ maka package, county government igoka ĩgatũ support, tukahota gũthĩa mahuti maya, onao matũgũrĩre macini ta ici tukahota gũthĩa, no tũkoroka makahe mũndũ ta silage master wĩra, tukahota gũthĩa, no tũigue twĩ wega mũno tondũ rĩu no tũmenyage atĩ ona rĩ kĩangaci gĩoka-rĩ, ithuĩ cost itũ ya iria ndĩgũkorwo igũrũ. Kamũira thirikari ĩtũteithĩtie gũtũrehera macini ciao-rĩ, kambuni ciao cia macini rĩ no matũteithie mũno na macini, tugakorwo tukihota gwĩka silage itũ, matũteithie na macini tugakorwo tũgĩka silage itũ, kamũira kambuni tũthondeke tũgũrĩte irio silage nĩ ũkorwo ĩgĩtũteithia mũno. Ataramu maumĩte na njĩra ĩrĩa ĩratukania ũgĩ wa kĩrĩu na meciria ma arĩmi, macini ya silage master ĩkĩhũthĩria arĩmi mũbango wa kũiga mũthithũ ũyũ hatarĩ kwenja irima kana gũkindĩra mahuti maya marĩa rĩmwe magumaga na kwaga gũteithia mũrĩmi. After chopping kuna the mixing, kuna mix hapo, alafu after mixing kuna the conveyor yenye inabeba the material fodder inaleta hadi hapa kwa packing. Packing pia iko na weighing, the weighing. So after the weighing tunaenda bado conveying, then we vacuum all the air from the bag, alafu tuna seal bag, then iko ready. Arĩmi marenda ũnyitanĩri ũyũ ũtheremio matũũra-inĩ nĩguo rĩrĩa kũrĩ na kĩmera kĩa mahuti maigũ mũthemba wa mabebe, thara na nyeki makanyitithanio ikundi na kuoherwo mũthithũ ũrĩa kũringana na arĩmi. Silage ĩno no ikare mĩaka makĩria ma 5 na rĩmwe no yenderio arĩmi nĩguo arĩmi matikanyihie mũigana wa iria ona rĩrĩa kwara. Ko package makoni ũguo rĩu twa package tweherie ĩrĩa tũkũrĩa-rĩ, ĩrĩa nyinyi gũtigara tũmĩneane kũrĩ arĩa angĩ megwĩka atĩa, tondũ nĩ kũrĩ andũ kinya thaa ici mokĩte gũtũ request makora ũguo tũreka nĩ maratũria kana nĩ tũkũmenderia. Rĩu twetereire tuone ĩrĩa tũrenda nĩ yahinga ĩwe ĩngĩ tũmĩ package twenderie andũ. Macini ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kuoha tani nyingĩ cia mahuti na gũthamio kũringana na harĩa mũrĩmi arĩ na kũnyihia thogora wa irio cia mahiũ iria arĩmi makoretwo magĩtetio nĩcio ũrĩmi-inĩ wao. Atakuwa na ratios za kupea ng'ombe yake because bags ziko packed with certain kgs. So kama anapea 25 kg itakuwa rahisi, rather than kuenda kwa shimo hana kipimo, anafaa apatie ng'ombe. So this one will make work easier. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.